Amukira ngethi mwero komode wa Iko Television ni muthenya ungi mwega ngai atugomithania ari muthenya wa kimi hari tugacemania nawe thini wa tabara ya kimerekia muhoko hari njuka ukuhe muhoko ukumirira ukwira atiriri gatati ni kama undu macio urakora ukigerera ngai ni okaga na ngai riria oka ni okaga akugiria maithori make akuhe maithori magikeno nginya thu ciaku iria citwire ciguthekereire cia gwika masaji ni uri agukenithie to ni kuri ngai uthekagia mundu kaba guthekio ni ngai gukira guthekio ni mundu to hinde wehoka mundu nake mundu ucio egutura kwinegera atetiganenie ndungire hau koguo kaba kirathimo kia ngai toro kirathimo nako kia ngai gituma guthuthani kihana ri atugukurathima akurathimaga na ndoka ucoka utiro kuritirire ndakurathime kana etuwe kwinira ndakohire mutu wa thiguku kana ndekire undu fulani aca tondu ngai makiria mothe timurira nguru yoke ngai utigane na thina niguo muhunjia wakwa Bishop Elizabeth Kuria mena evangelist Mary Haki majiraga kahora yoke ngai utigane na thina na muhindire hoka ngai gutihindire tuka gutigane niki ndoka mutafare gore hagera muthia waki meshegera thaa 10 nginya thinacara we ukinyite muthia we hi urona kai ngai karire we urona kai nginya gutari ngai we ari gwatirire ni na ni ngaumirira tokore na rwimbo ruru maithori matwikite ni moirio ciakwa mimero yakwe kangarange gukaera nenginyare ati nenginyare mwathani nenginyare ni guhungura nenginyare ni gutura thekereirwo tokoro urakira gwathi kuhoya ukarira ni undu wa maundu mari uragerera uroko mwende hihi we wihokete u kindoka ukwira atiriri kaba kwihoka ngai hamare to makwa njitagwo Mbugua wa Wangui na kahura makiria mothe Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa ngamucokeria ngatho ndakiume kiki makiria menyereire akatwara nani makiria mothe akagitira na akahe kanya ringi kana akahe mweke ringi tuka tucemanie nawe ngwire ati nima ni kuri ngai matwiri ngakimugana na ngamutia na ngamenya tikurutanite guthoma muno ona tikumenya makiria ona tikumenya kana kumumathia makiria no ni undu wa tha ciake akajoka tafari na kimera kia muhoko na ngamura ngumo no gocina kuri atwire ego cithithio no tafarire no ni njagwo muthenya wa muthi tuko tukithina na mbere na rugano ruria twambire muthenya wa kiumia twina Henry Disho kuma kore mwana wa Juja uria wakorirwo agikuruhania kana akiingira thini wa uhoro wigi homosexuality makiria mothe kana hindi uhoro wigi gayism kana andu aria makwa magicemania ahura umwe na riria korwo akiingira nitwaigire maundu mari hi ambe na iko hi ndwakorwo internet ithu muthenya wa kiumia uko kigire thini wa roda rokoro YouTube uko kigira thini wa kimera kia muhoko Henry Disho ni ukorwo kana rugano rwake na no korwo hi ukimenya haria hi twakinyirie na muthenya wa muthi kenya bende munyiti ogeni niga tuko tugithie na mbere korate my brother mwathani agocwo amen tukeithie murori kimya yako ikoretwo kihana atia kimya ikoretwo gikiega ngai nyamenyereire amen amen tukeithie murori umurikani witagwo atia na niga tuko tugithie na mbere ni ndakugeithia murori wa Gikuyu TV marito makoretwo Henry Disho tari hamwe na muthenya wa Sunday na rugano rwa thiathirire na niguo twathinirwo rabere muthenya wa umuthi na ni njui ngai na ukuru hamwe na ithuĩ amen reko nyita ogeni na ngakinyitha nginya murori ugeni ne tuko tugitwarana nake ikinya go ikinya tuko tukigwa part yu ege ya rugano rwaku na nigetha makiria mothe ti Henry Disho nigetha ati kana nigetha kahora akona igoteine no nigetha ngai agocithie koguo kuhoya twambe tuhoe cokere ngai ngatho ni tuko tukiambiriria awa thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ndabago cokeria ngatho tondu we uri ngai utiri ngai nguhana tawe wewe ngai kihoti wewe ngai waini na makiria mothe wewe ngai urute utahana ngai iria ingi we gocithagia mahindina mari mothe ugika uru no ugika wega nikyo ndakwira wewe ngai na makiria mothe urombarara ni undu wa kuhe kamwe kiringi njuke ngorogira ni na ndungata ciaku ici wanjihokire muthenya wa kiumia aya manjinduragira kiogona kia matwini mahingurira ciani Iko TV na makira tafari ya kimera kia muhoko kiogona kia matwini mena itanya ati we ni ukorwo ukimomereria kugera ageni aya korwo ugereirie na thutha kumagereria ukamageririe mwakini no ukarikiria hamwe nao ukamaruta kuri mwakini ucio nao makoka makumbira atiriri ati ni tigane ngai ni haha ndigire kiabare orokigosho kumahinda na ndaikeno ndaba kuhera mahira mahitia makwa mahitia na o hamwe na mahitia ma murori na mamoge ni tuwa muthenya wa studio na arito kwa tukinterna uthina tafari na kimera kia muhoko na kwa atire Jesu Kristo wa Nazareth atogona kanyita gothe kauru kare kagito matafari no muthenya wa mothe atuka kugacira kiomona kia matwini kwira thakame ya murugo Jesu Kristo wa Nazareth tuiguire thababa ni ndirio mundu ni huthira kuringana we uri ukwenda ndemuturiro na ni ndeithie kuha coro nigetha andu amakinyirwo ni uri we wendete na wira wa muthenya wa mothe na kunyiterero mero kona rwaku ndehe ndakuhe
weherie o mundu thiini wakwa weherie o mundu thiini wa mugeni twa muthenya wa muthi nigetha kiongone kia matu nyite ngoro citu na meciria maitu maundu maria moto kwari tumemerike kuringana we uria wendete kwa backup kuma matu-ini ndahanda araika ku miena iri umaga ruhuho ndamahanda thiini wa kigongona gia kimera kia muhoko nigetha Jesu Kristo wa Nazareth tukiriki tabarire no ucio kinyite muthia ucio urona ko tariko ucio kigongona kia matu na rigo tiri ni nani thina ungarikiriria ati ni nani maithori maya gutura njitaga nginya ri ni nani hihi andu itu ni kana mundu itu ria ndoraga ni arwarire kana ni murwaru kigongona kia matu-ini aria yuri ati ni nani uteithio ko kuma kuriku nigetha kigongona kia matu-ini tukiriki tabarire no amenye ati uteithio no umire kuri we wendete na kuri we tu we Ngai wona akwihoka kigongona kia matu-ini kwina andu ingi manehoka maundu kwina andu ingi manehoka yundu kwina andu ingi manehoka andu no riri baba kaba uria kwihokete tondu wendo wa mutigani na akwihoki kigongona kia matu-ini we ni gocithagia mahinda-ini mari mothe kigoci thini wa tabarire kimera kia moko ndagucokeria ngatho ni undu wa kunjihokera tabarire no kwina andu ingi muno athomu nginya kungira angi mena PhD na angi mena degree no muthenya mothe wa njagura nigetha ngorwo ngithii na mbere na tabarire kimera kia moko amukira ngumo no goci ni undu uguo na ndakuhoya undu umwe baba ati mabataro maria mena andu kigongona kia matu-ini na maratwirorera ii tikuwa gutungana na muthini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth tungana nao we ni umwe gukira uria ndimoi ni uria nduire munene ingimeka no ndimahoire nigetha we ukawe umanya marure acio makinyite muthia acio marigwo atiriri ni tukurie kihwa-ini na muthenya wa ira ni turararire baba ndukorige kiama ndakuhoya wira uria kurutwo muthenya umuthi utuike mucingo mwega hari we na utuike wa kuringira andu aku kiama acio makinyite muthia na thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ndetie backup ya matu hamwe na araika aku nigetha tuhodaga kiambiriria gitagati ona kiriko kiega thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth tuhora tucokia ngatho amen amen amen. Henry gotoko tugithina mbere na rugano rwa twambe koriro tukiambiria muthenya wa kiumia na ngaucokere ngatho ya murori ukorwo ukinyitana na ithuĩ mahinda-inĩ marĩa mothe na ukorwo hihi wina rugano ũngĩenda gũkorwo ũkĩgana na ithuĩ kana ũkĩgana nani kana hihi ũkorwo ũkĩenda wina rugano na nĩ ũrigagwo hihi ũrĩa ũngĩũka mĩtambo nĩgetha ũkorwo ũkĩũmĩria mũrori no ngũhoya atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo ũkĩanĩria nani thĩinĩ wa namba itũ ethemethi nĩ ũkĩbũgũ 721 nya kĩbũgũ 311 kana thĩinĩ wa ng'enda cio cia kĩrĩu ũgũkora Iko TV thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook tũkorwo tũgĩta Iko Television thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook ngogeta Fred Kahoro no ũkorwo ũkĩanĩria nani na hihi muthenya wa kiumia no ngakorwo ngĩrehe rugano rwaku na kana no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra rugano rwaku wona tuona ũrĩa rũhana nengera producer wona marũthũrima nawe muthenya wa kiumia no gakorwo haha mitambo-ini koguo gutiri protocol nyingi ũrabatara gũtinda ũgĩka no gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũtwĩre Kahora ndĩ na rũgano rũngĩkorwo hihi rũkĩina mũrangoro ya mũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrorera na nĩgetha Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩthiĩ na mbere na kwambaraga twakorwo tũkĩigua Henry ũrĩa mũtũrĩre wakwa akĩambĩrĩirie ũrĩa ũkĩreretwo na tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ gayism ĩrĩa wakorirwo ũkĩkuruhania nao thutha wa umwe wanyu ukorwo agikuingiria na ukiremwo no ukorwo hihi utegutaukwo roho ucio na kuo roho ucio ukiingira thini waku ni tukigwa maundu maria wakorwo gikuruhania namo tukigwa horo wa mwiki tukigwa horo wa kuregothe andu aria othe gikuruhanitie nao no twatigire we githurai twatigire we githurai na githurai tugitiga mwakimenya wathi kwa mukorino uria ugikorwo na andu angi mugwanja hau uguo na utuko mone guthamirie agitwara kwa mukorino mwenzake na hau niho ndakorwo atiriri na kama mukorino muguthi na mbere report kana ekuga ati one murata ndareherwo ndenda kumuhe wira nigetha akorwo gika no ugitwira atiriri ati maundu mana makorwo magithi na mbere reka tumenye atiriri mukorino o wagutwarite no tuguna ne ukombithitie kwa mukorino mwenzake ni akuyira na akuyira no acokere ngwicira hau no toko tukiambiriria nega toko tugithi na mbere aka ajokera ri twacokire mana 44 rukure ikara runo na ikara no aratashuke ikaraga nao riu niguo muthenya mwe debate ko niguo ndakwira ndiamenyaga ati anti yake ikaraga hau ekera hau runo ni anyonire so nona akinjita ngiwa ndikwacio ngithi riu niguo njurithie ro ashukuru gogiri atia kimura ugo niguo ndatwire na matwane ni ndetwirire riu to nginya thimu no akiorira ndakori na mamu wanyu kai wakigiria atia ngimura sawa namba nikukimuhe na ningumuhurira thimu tukiaraniria nake nahurire mama kimura nenya na andu githire na ningi kondra ngabo communicate na mama kimura aca ndi wira ndamura ndi wira njui waikara kwao kimera ikara kwa murata kinjirani sawa riu nugo ndiko wiki yo ri ngiciria aca ndaigwa guthii mucii ndikarite kigathii mucii riu nugo ngithie mucii no ndathii mucii ndiarinire muthenya umwe ngiora utuku ndora utuku na ngicoka Githurai kuria ndaikara riu ndathire na ngikua nguo na ngioka ndiko Githurai Friday gikinya
mwanake ra wajiraga nenda kundwara handu ri uyu umwe uyu wari umwe wa aria mugwanja aria wakorete kuria rada kundwara handu akijira ni sawa ni gikiarithia na ngikira nguo wega na tugithie na njori atiriri tondu mainde maya mothe reka kwa muiko ni mohoyaga okay akoya ni muhonaku haiya muhonaku no nginya hoye ru arahoya acokire ngai ngatho tondu mwihoi kana arahoya mahoya ma kawaida ma kawaida ora mundu akioya ni gugikira ni okay ni amuhoyagira inyui ndio ndona ndio ni ndoigu ya kugweta handu asa okay haya tugithi na mbere no ni amekaga joku gotuya kana ni ndumuhoyagira uyu ni amekaga joku peshi una Fred tukumona gutuna jadi hari tumire yukindo nyumba thanya cio tuku ndika balona ndari omona gifandi diari kinjege mora ni sawa ni tu no ndatigira no tuthiguna ni utuku unyitu na nitawo mukuru ndamenyire ni amenyire no ndareire thina riu twathiiri tugituri kura macamanagia tawo kirafu twathi tuingira ri nditikire uria ndonire toni ndathire ndaingira ndakondire arume mekirite taratumia mundu yakani yani kuihaka makeups ekira ginya wig na ni mundu rume afa ekira booty shots za cia madem na yani everything kia madem ru gimaka muno gimuria uru guku ni kwa ande ekimiro gorona ri ni gutakure alafu si ndio mundu na boyfriend yake na leo warora ginya na ne boyfriend ni mundu na family yake na ciana ciake riu atigire mutumia muci na ciana aoka ku ni ndikugure ni nderete mundu ndeta rwimbo and they talented na dancing ndekaga dancing na ndikamu ndekirite Kenyaga so gi dance gepi giona magasibian ni mabu gukuhiriria uri mundu nikiri yakijati yaje tunara dance weka ona gushinda mbi wakwa ke ugo kurugeta okorombosa kune kuona kepeke yake matukanite lesbian ni ruakeja ni reina wega ginya gukira mbi wakwa cuz daina ginya gukira madem I was the best bro twagucania uguo ri ngebi exchange contacts kotia ko you must see lesbians yeah but da offering on lesbians on a rate to da offering now not them agekira ko ni approach just that get them direct to I am nigela tige no da offering mono now so the first day that likira fu no da bire da manile kunywa joy and radakura you must be crazy when you're doing gay sex. You must be crazy. So how know that when to be crazy? How know that we go smoke shishas, fagi, digara. This is just about Daniels. Nariu joy. And I remember that day that I kinya dia hotire ko inoka rusho no agwa rusho tukinoka. You know how I started my club life. Ruto ko wira na ndakurio mwana gesho na mahetaniti na mamu wao akawakani gathoka aikara githurai so mamu ona hanithe karata acoke mushiru mwana githoke mushi to mamu ari mundu wela na anjeke mukomborera nyumba handu ruto githuka beikara nao mwana kioshi no ahendire mamu wao ni acenjia othuru mamu ona me ati ni ano arathi na mbere tukabeikara nake ongatarungai ruto ko ure akabiku nake kuni expose kuri andu so gabiku menyana na andu ane na ginya mutawira kundu hakire high class rune the next Friday afuatire aberi graphic Westlands na muguru ndaimete rehete thina asha ru just netwatigana nake riu he's a friend now runa ade ndaikara kweorea udoro sitamenta nake wota beshte udekara ata mabeshte ayu the next weekend after the Westlands graphic ya thuko so no nyeke abikomenyana na thuko ruginya gyoka korerete uginya kwigisa thuko Kenya uduni itamenya rudamenjira muthenya ucio I started to be exposed like a wiki that ya date ta 10 haya wiki that ya date ta 10 and we urathi na mundu ina besha urathi mikaire minene
and besha tithigana ori kara life ro kwenda dashitagi thimo denda even per month gashenjia everything. Life was good na gona ru motorire ne wa greater. I don't need to go even back to home. We gonna like it kareko. So ndaki nyike ma yes, I'm getting money in Nairobi, but many bo wera uri gira okay. Definitely abo. I need to call somewhere else get more back. Gimea na mwarafu na mwarafu uri githie mwarafu mwamenyana nake muri gukana mwamenyana mugichati na chats through Facebook. Toro group iri okire riu ni cia but pena app ta uthagira kuri app tujikomegweta tujigweta no ni kuri app yore when you Nairobi around the surrounding is in Nairobi. When you Mombasa around the surrounding is in Mombasa. Yeah. Okay. So the time that the my father I met with a lot of people. Eko neonagia andu aria hono kuiria riu yathie kanyene the surrounding na mubadha arafu ni aiki na aideramu. So runi wa data ndaga nao kuna kuona irafu ko. So gabiginya kuheo dollars. That my first time to get a dollar. No imeta igireta Casablanca. Isho ni thiete. No to thia na muritu ke how. But we are a street area prostitute. Are prostitute. We are koma na rume. Are prostitute. Not to arima beshto na menya who I am, but she was okay. I stay in Mombasa. You mobile wikara kwao. Kwa mwarafu uri. Nyali. Ikoto ikara. Ikara ko ugeza gimanya ligedi likoni. Gigara likoni gimari koni ligiwa Mombasa ne hapo akwenda. Like jake Nairobi. You like nakeo thika na keri tukabiri kwa ya fights because like need to date no direda. Because do ameenda nake muno even DJ need ka do happen between us. Uri mwarafu huyo. Asa rundi kana wake Nairobi. Mwekana ka Nairobi. Rundo meta mege tukare hana iguru. Because anambia I'm feeling this and this. I'm not interested. Runo na gekate gae puka gama gadhi. I'm dating with someone else, so on every Geduna ndashoka Nairobi. My life continues. No gakiraga thie mushie gorotko. Gakiraga thie gorotko. Dia ru kindo wakora mwanyu kweraga atia. Ru just dana na dia urushio because ni wenya menyaga but need ya mwirite what I'm doing. Ru did 2016 on December. Nigo kido 25 nginyuka mushie. Then ukagikara mushie 25, 26, 27, 28. Hari na bishti yako muno na hari gitoga muno akiwirira thimu still again akisema nyetawe udarie mama ndari saiba ndiroka nakwa kidomera ginya fare tuteka uba udari tawo ni twashamania twashama okay na my boys those boys mohete juri magapias rurimi iromo mato surrounded from here to here. Only na wadoro na nyona ni dorete wetu. So I got interested. Kimoria, hey, nikumurekero. I would like to do this. That now I was beaching. Da bichaga feel and they were used to dress. Glamai mamuni amakaga. They were used to dress. So I got interested with those guys. Tukigira gari tukijikore karanga. Na Nairobi. Twathire I remember that time faking share ike na ndari na pesa. So pesa kwa tukotera na drinks nyoba na there is a one guy wa thia Meru. So na nona faking ike daga irutire pesa. Gimuna gara pesa cia kwa riu waje tutekeje we tuikaraga guko we let them go. We faking se guno gushoka ya bi. Yeah. Kemara it's okay then. Gikarako. So dasokira music Sunday. Like kama music Sunday dakiri ugethike kara my mom, dad, my church. Rumushin ni sisa cia my dad ni shokete. Dama kara kugemageithia na dikari eta dakinya matha ma mutinyo gimera na ngithina ku mta. Ru gicoka hoya-ini.
ndacoka hwainĩ rĩ kĩndũ thenya short ko ngĩkora my dad nĩ supper nĩ karita unĩrĩire supper nake mamu wetu rĩu ndĩngĩra ũguo rĩ ngĩkĩra irio na ngĩrĩa rĩu nake mamu agĩũka ngokire na nyahunyo akĩnjĩra nĩ ngwa kũrĩa thiaga and because thiaga ndimoya mbia na maũndũ makwa nĩ ndĩkagĩra okaga nago na mathimũ ndokora rutaga ĩrĩa ngũkana gĩtĩrĩte ngũkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ so agĩthũka. It was a big fight. We can be I need to say ngimwĩra no kũmakamakire but needed ndogire mathire ukiru my grandmother akimenya my grandfather akimenya sister cia my dad sikimenya what is going on. I was ashamed. Ngirigo nĩndigĩtora muoyo so nĩngĩthitoro so in the morning ndirikana ndakomete thibitarĩ nini ndakozi nĩngĩndete ndawa so share tablet that day ndathire kĩmerisha the rush abotige nĩ ndawa cia kĩbanyua hĩndĩ ndarĩ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa tene warĩ mũrwaru ndianinĩte ndawa icio and remember ciarĩ thũku so ndanyuire tablet gĩbaũ ya ndawa ũngĩciria wĩyũrage ngĩnyua rĩu ndawa na ngĩthi na ngĩgwa rĩu brother akwa yũka ndakĩngora because nire ndawa ũkua ndu agiconoko ni urona ndu a the shame ona we ndu agiconokera kuri urakiri no wamenya ai akando mucienga ni mamenya riu mamenya gukutiko we kwega urona ngenywa ndawa no my brother no kigenda na gitwa fitari na girikamu so gwikorwo na riu nyingi ngucanio cia muci horo wigiru mamoria nake ngiona this is too much ndibigara guku wida mamunya menya uria ndireka I continue with my life Nairobi. No, not that utoka. Because I'm doing everything. I'm rather go the trader. Even that they are getting out today. Get my best today. Me out my friend. So one day, we done 2017. Do they kara Nairobi? Ginya meri we tatatu. Nairobi. Mutorere wa hana rumo ndakurituha. Gigwa you need a sponsor now. Anyway, Komodo Gabriel Chat in Tanzania. He was a designer. Akitokifaga, akijia una idea, ndio na mandite. Kama ni idea nayo. Dread okay the madokido mirembesha. Kido miragiri komi. Ado miragiri komi no wathi mutauti. Dawo ridi mukwari Friday. Tugithi kirafu that gay club. Gihotera shothe cigithira tukocio koi medathiaga if ndegira kirafu uguo just I take my first drink and then gushie shisha taithatu uguo tagotithĩria because I was addicted to it afu gethi gametukania na weed gagusha gakorwo de crazy the time I would go to dance adomekwa na mugoroki because I was the day I was even competing there that year I was always number 1. Todumanya ginya kuna Doma Street moka kirafu mataregis because momiro na ko mona like pigira kirafu because it's a club. Ati alogera geto tenekiage. Regero kakora akara maodo ko neki game. So anaona what? Oh ni dem ka ne chadi because ora dada saga a crazy one. A crazy one. Roka habi ko ja video. At the end kakora video ni expose you. Wengine aruma agema madema waka tunaweza kuita bash huo rudathia kuna venye watu wanasimanga ati ni kuinana modo ta ukorombosea gathi the day when oka agranate ni dance dance chadi yake connected randa so kra demo wake so tuna dance na hiyo chali though atarugia madema agema kwa me jealous but I'm not nikira day after kedo because I don't know even the guy. Atiriri turari horo wa dem lesbian chali. No chali. Au kako na drag dance okra demo wake. So arada to dance nake. So at the time at the end wakora modo ni atana akorodi. Yeah. Because nili change wengi. Hata tunaona wa the graduation the kaya modo na boga the comment. Okay, ni taoni. I remember one day kuna mtu na mandri na ke taoni and I looked that guy Jonathan Dambo like
and I need his number. Ndamũbũthĩre nginya ngĩmũhoya number. And at the end ngĩmũgarũra. Haya. So ndamũtune club mahali fulani ũguo. Wamũtaraga thia kona. Nama oria mareko kumona ni normal life. Alafu nginya the time we were stripping ara shuma euro. You were stripping? Yeah, I was stripping. You were a stripper? Yeah, a dancer and a stripper. Yeah. We had a gavyuka gushia weed. A stripper ite maina amatare nguo? Yeah. Oga suhoka na musuma? Ndana mwiretu mwa wale stripper. No ndaigua ni Charlie stripper. Maiko nyingi. Haya. Wako wengi sana inero. Okay, ruko no tare nguo. Kuna va. Ohana kairitu. Sa dem ni ana dem no weka ro mimi media vita. But madem ndo alikuwa mazia rugo ni matare na nguo. Hare iguru. But ni dadi yate dona acha ya muritu kigwa gutahika. Haya. Gora gathi. Ni dako na acha ya muritu. Because even the maboy adutwa kakati nao twa stripper nao ajiona make rata madem ayekra boobs ayekra gosia dem ayekra wiga ya lipstick luna haro ga na dem dogi maka ni boy yeah fanga wega haraka iretu fio no my video adi ni hakani do shio agora makeup because the dad we don't like it beauty therapy ninda maka makeup haya we yeah digital beauty therapy makeup luni dad ya ga makeup dua tena adi hali ya ana michi Ekyo na mundu wanjiria ati hindi mu atunganire na mundu agiciene kairetu mathe kihoro ngeta ndetekia remember kuna mundu tathiana kioguo ona thiete faro guo ye atati kete akite but hana dem even working style haya nekreta mwiretu amevaa kama boy but mtu anasema ni dem haya because the time nona ginya athi kirafu athi asenjie ekire dem browser dem top nikira ka top crop ugo ayekira atekira kabuti kana ekira dress utiri mundu ungimenya atona street umana kuwa kigire kirafu aona ni mwiri tuna no aukatire ndit so hata nina ni ko David akone kirafu dirathi nya doma nyoba jikirite dirathi kirafu nidia makagira mundu wewe no tagira wigi we ni do hajue yako lines kumenyita dreads then do that again agi pias guko no dina marima guko na mina eri na ruma tu na higo mwile do ma ni de tiagira mundu kuzata ginya town ne dame adoni mamenyete wiwa wote uya shoga na pita uyo but nina de na akari do digwa akari do because he's right da na itiore uga tunani na makozi hata akaginya rukura tikaragari mabeshte ne mokira lituwa to kumanya na utuko duto kuginya to kepicha fara ona modo wasogona ona modo wasogona because utidret gira modo uona chali wasogona wasogona ona modo wasogona hayo uginya maginya makaga mokete ginya makamenya una ginya mako tukara arugi twathia ta una ku muthenya une mamenyete no to mutero tabire moruta kubia siku na ma sponsor no ra mora date na ke zivi nyuma so una na adumire giko minitari no are agiri komi daria so the following day morning rodate aisha gari di mabada after mabada je gari ki diginya Tanzania Tanga after Tanga aisha me diginya Zanzibar Ruwe ni ndare ya besha. So the morning yake yule lazima kuja umefika wapi? Nimepata accident. Nimepata accident. Niko kwa hospitali. Akira kara cause noni like the damu henia. So utukua kio lazima kijoja atiriri. Ora heniti ni uto waki kafogeje ne beso ara ile gutumire ngeo. Ini ndeide.
Aikoro tuko aikwira. Kabo ma view ugejirire. Ne beso yarire. Na ukumucokeria ni ndeire. Gara mucokeria ni try akindomera ingi. Tutanamenya udutha gutumira maundu mahanika i. Ndona marekero gitu agitwira twambe twikirie nginya tugicokeria tugathii na mbere. Na muru wa komoda ngure ati tugucokereria hamwe na mutungatiri kana uri utungataga Henry kuma riria augire ni agucenjia na aria makoretwo makimuhoera muno tondu Henry ni riu ati ndamakaga na ndona gondu munene no ni kuri Ngai mugaruri wa maundu ucio wainainagia ngoro cia thamaki ucio wainainagia ngoro itangicia no cinainike tondu ni kurigana ore Henry ya ndreigua ndrona kai ona ni no igua akura ni ndiona gondu munene arathie gicogothaga ni amenyerie muturire ucio no Ngai ni okire akimoinainia kugerera mahoya maria tuyahoirwo nginya muthenya umuthi ko tugicokeria tukumenya no uyu mutungataga na tumenye atiriri mamenyirie atia na matwaranite atia na Henry itagwo murio wangu na kahora tuthini wa tafari yake mereke muhoko we fa ohete kiana nigetha ukorwo kinina we urigetie dawa nigetha ukorwo hihi ukiruta muoyo menya Ngai ndarikitie nawe nemu ni kugarura gerera na ndiramenya tukinikire tafarire eno thutha gicunji gia keri na gia gatatu ndiramenya ati ni ukuigua uria Ngai ekaga tondu we ndahana mundu kanyeganyira mitambo tukugwa rwimbo rumwe turacokereria. Gatho cia mwanya mwero komoda nuko tena gutwarana ithui owe gathina tafari na kemera kemahoko ni tucokereria na ndakwenda kurira ati tugicokereria na uria utungataga Henry niga tuko tugikindira wira wa muthenya wa muthi to ni wira ati rugano nyamu wira ni Ngai ukugerageria otogwiraga ati mombi wa nyungu na rugano rugura hewa ni makobe pilot urekorage tafari ya kenga o muthenya cigera thaa 5 ati mombi wa nyungu riria ambiririe nawe akumbaga agwikira shape arikia maucio mothe agwikira tudoti ni tudoti niki tudoti ni ugemu wiho no na hindi ria wi bara-ini Ngai gakwe kariri kehoi we no uramenya ngora gukiriragerera no umera hari andu ukona nginya uraigwa mundu ayukomba na hindi nduri nginya fea nduri nginya 10 ona kinduri uraigwa mundu ayukura hey ngombera ngiri no arakogwo ni undu wa uria Ngai akuhari tu nitungura tumakanya turia murumbi wa nyungu athiaga gwikira no hindi wagereire ru ukoragwo weru-ini wenyika na ti mundu wika wandika application ya guthii weru-ini aca Ngai oka ihinda riri yake agokaga kuoya kahuraga gutwara na gutire thukuru ndito ya muturire gukiria tondu Ngai ndirana wenyika hatari andu anyu agakwamurira andu anyu othe hana hari hothe nguruta nginya uteithio nigetha umwihoke na nigetha ukiuma hau ukama wina wira koguo ni ngurehagira ageni ti makuherugano makwira uria Ngai ekite thiini wa miturire yao tukaigua wira wao na nikio twina muhunjia wake na tuko tugikindira wira no tutirakindira ko ne rogano tungiarikireria na ndikire Henry tuonithenio ni Ngai akienda no to ndira tuigue ka tukindire wira kuringana uria nyungu no yumbitwo ikegerio mwaki-ini nigetha na umenya atiriri ndiramenya kana hindi uraingirire haro-ini umenye ni hindi Ngai arakumba ndiramenya kana hindi Ngai eri umba-ini ni ndo arakia umenye uri umba-ini ndiramenya kana we ni shape urekirwo ngura mumbi wa nyungu ekaga ogwo kamia shape ndiramenya kana tumakanya ona ungigwa biho komba na nduri kindu menya we tumakanya riu hindi yo ni Ngai uragwikira ogemu to uguo no na nyungu reka tumakanya na ungeigwa mundu arakwira he dronire kai drone wi mundu munene ukamenya riu ni hindi Ngai akuigite tondu nyungu yarikia kumboiga kwa handu iguru aoka agacuthi riu Ngai aroka agacuthi akoiga atiri ino ni nyumbite karika gekira shape riu kire tigetie ni kumegeria mwaki-ini ria muico ndimicine wega nigetha ithie karuge githeri koguo we toko ni hindi riu Ngai aoka gucuthiriria wihoke Ngai utigane na thina katucokereria twina Henry oramwe na muhunjia tuko tumenya korete ndugite Ngai tina uru mothe ni agocwo kumia muno muru wa Ngai amen ndimwega na Jesu yagenetie amen na karathima ngoro yakwa na makiria kamihe kirigiriro njiguite wega ni tondu Ngai uyu nyarahonokania na agaturia andu ni managia doubt uhoro uria mundu agarukaga muturire-ini wake no ni ngugoca Ngai muthenya wa umuthi
ni tondu kiugo kiugaga thiini ibuku ria Thama Musa aciarirwo Misiri bururi-ini wari wa ukombo wari wa mathina maingi muno na mundu ri wambire kuhonokio nigetha thia kuria ciangi ni Musa koguo Musa handu haria athire gukurirwo na haria athire kuhithwo ni kwari gitumi giake kurererwo Misiri kahura ni tondu ndareragirwo Misiri nigetha agakuira kuu no Ngai ari na muoroto mwega koguo ndina wira muthenya wa umuthi ati onokorwo Diso ni agerire maundu macio mothe ni kwari gitumi kiamo andu hihi no maigue hihi mamukue uru na aria angi mamujaji nduri ho mujaji ni tondu kwari gitumi kiiganu Ngai amutware ku tondu Ngai ari okuo ti ati Ngai ndari ku kahura Ngai ari okuo na no wikuo muthi na Ngai ni amenyaga nginya angigathi Mombatha iyo angigathi ku guothe ugaga ni ingi mari nao na matire maruma kuo sure na matire marauma kuo koguo nikio ndahuthira na kiugo githini wa ibuku ria Thama ati Musa arereirwo Misiri na no kuo ciarirwo no manake hothore ati Ngai ni ahotire kumuthara ari kana na agithia agikahitha hindi ria Firauni augite iheci ciuragwo no ni kwari na muoroto wa ati Musa wona akura ni amenyete ni kuri Ayahudi atigite kuria andu ao otoria Diso ratwikire wa gukuru na kuhera kuria na niramenya ni kuri andu atigite kuria mbeu nini take mena ruo taru ria rari na ruo tondu riu mekuria ri oguo rigwa Diso akiuga atiriri aigua iganirite aigua ge mwega tondu amenyete riu kanite ona ndamenyete na gutiro theri wa morire hindi koguo nacio mekugo niguo mari koguo ni ngona atiri thiini wakwa Diso gutwaro kuria kurani na gitumi na kindi kiiganu muno nigetha tuke tumenye kana oke aturehe report kuria Misiri ri ndatiga andu ndatiga anake ndatiga iritu ona thinjiri mari okuo maruta mitugo iyo tondu ni ndaigua kiuga uhoro wa akurinu riu ri Diso gukuru kuria ni tokoretwo tukihoana na mamu wao thiini wa rugano rwake ruothe na Diso nyi ndimui mwana munini wa Sunday school Diso kumurera tuthomete nake kanitha munini na mwana ni ndio ikana no akinye handu agaruruke tondu agarurukire secondary na agaruruka ri mamu ni ambiye kundera mathina ma Diso na kuona uria wothe Diso arathithigwa arekaga atia arekaga ngimwira either ni atonyanite na company tondu mwana ucio muthingi wake arereirwo kanitha-ini ngwenda nigetha tukorwo tukirikiria nawe nigetha tukorwo tugitaukwo Diso wega tumwe kamweke akorwo akinikiriria no ndikugwetete ritwa riaku ningwenda hihi ukire mwirori ritwa riaku na hihi kuria ukorwo gitungata mwiroreri wakwa ni njitagwo Pastor Sarah na ndungataga kanitha wa Kiahuria witagwo Life Vision Freedom Ministry na iguru ria mothe Jesu ni mwathani na wikara njikaraga Juja itura ritagwo Gacororo kundi ku njikaraga Kahura Gacororo ni honanie nona Gacororo ni igua family ya Rugetho good family ya Rugetho acio ni itothe he Kahura na nona Gacororo he gacira ke hau kwa Njihia hau he handu hetagwo hawa Karo hau ne baba akoragwo tukire itura rimwe Kahura koguo ni Gacororo ndire mugeni na ngacokere Ngai ngatho ni kumenya umwe wa gwitu wakinya kuu urie Pastor Sarah kana urie mutumia witagwo Wacango egumo muno mutumia muhunjia nurutaga wira wa Ngai atari na itheru tondu nani ndikuria ndarutirwo na nikio ndungatagira Ngai itari na itheru tondu ndikuria ndarutirwo ona ni bururi wa weru na wina ruo na Ngai ni mwihokeku ngwenda tukorwo tugitamburukia horo wigi Henry turi nawe twambe turekerie nake na nigetha tukorwo tukioya ndagika cigana ona tukorwo tukimenya hihi uria mwacokire kumenya uhoro ucio na hihi uria mutwaranite rugendo ruru rohonokio niguo Henry no atwira ati riu ngiri komisia mbere na waria wa enjoy wega utuko mugima na ciathira kiroko by the way ndukwa ahuka kuita atakiri Kenya akumukana kina ndari ngia ndramaka aca ni akuhurira thimu hwaini no ni handu atumira make tubanjiriria atiriri na ntu Tanzania andu ngemwe ni kuni kwaroki anjirire ni basa no sikuri njire
ngiuga tongo yathi kundoga no ni ndo ya dange ndo ni ta kirogeka hindi yo akorire hindi no acoka kura thimu hwaini ni gwanjira yani muthenya ni gwanjite mbeca mundu no cikurie no tuko ni ahurira jaka foga jine mbeca ari rai gutumire no ndacokirie nya ndarire akindumira ingi andumira ingi ri muthenya uyu ngi kiharithia tuko ngeicangari nginya Mombasa ndire fund rihora ajo ya Mombasa arua ni ngakalisha guthie TZ iu ajo yari idea kiko api sina ngoda mwelide ajo hakuna shida riu tugithi tukari na ndereba tukimenya nigetha ikate boda hepa station ikoragwo ni nyumire hau joe nduthi ingiria mwana uri ongi ngajike joe mukiro tondu nduthi ndiuragio ndirugama jo gukira hau mwaka rona ngithi na ngikiria ni kira mwana uri ongi kariyo kana ngikia kinya Tanganyika igire cio tuko ndakinya kuu ri thimu na thira network ndahoye ndadefathi ngihora muntu angimura ndakinya Tanga na thimu ago netire network akijekara we mundu roka hagiuka mundu oka ndorie kundu kwa iritu itamoi ngithingirara kuu ndarara kuu we rucini ngioka ngitone muthuri nikumine macaro cine kiokira ngambagi yakwa na ngindehera raini ya thimu ngikira thimu rungithie ngeicio meri rucini ngithie kinya Zanzibar 6 wine ndakinya ri ru arangira ri ngimukora kuu ngikira ngari yake na tugithi gwake ruwe nake mamwe mwanake ateka nake rugino ni amui na namba yake turu mama hurathi mko ni mteja yako twakira mwana kashaki muria kuri ati mwanake uca muria toyi no ni amenyaga mwanake uca akindumira message ati mama ni aroria kuri ati ngimwira we iko besa ira we nacio baba mutumire ni tukwaria baadaye nigwekire no ni ngenaga tondu mamu ni eritu ingigatuma mbeca ndakanari kalau ti mbeca cikorwo cikirutura wira mwega no ndahuthira mbeca icio ndamutumira riu no aratumira mbeca mandari na urunani na cike muria thimu kimera ndi Tanzania na ndi wira wa kwendi itenge tondu gara kwari ari designer na tumaga nguo cio itenge ndamwira gwakika akeria ni sawa tikire na thina ngikara ku mieri 3 agia uku ni kwa mboa haya atiriri ndero we Tanzania yi ru uyu muraikania nake gwake kana hado okombore ni gwake ndai na family ikara brothers yake hiyo no na nyumba nene na brothers yake stiamire simenyete okay brothers yake cia thia wira mama tita muci na atiriri we tondu no ndatida bedroom ona ucio athi wira wake ni ndatida bedroom yaku riu koguo uyu okaga tuku okaga hwaini riu kimira wira ti uguo gwako bedroom yako okaga tuku asa togomana ke bedroom room akandika ko ko no acio matemenya mateno ta that ko no ndurathi na matimete mamenyete asa ku ngikara ngiguthamiri tutuna ngithira muno ndiragibuti kinya aya ndabundithia githiramu ri no ni ngaririkana mtu na njira wako tukigura thamaki maita meri kono ni wana ndiraruta ono arika no minyonyo reka riu ngiuga ni ngumani ni gucoka higo tuli gucoka ati ura ndokire kana ngera mbia gicoka ora ndokire riu tu ndokire ngora ngihaicakitwo Nairobi ngihurwo we gitunyo indo ya ndari nacio atiri we no hamigo wacoka wa hijack no ndari rakinya Mombasa no ndakora ukiendio mbete bete cia ndagio cia bete cia cogetwo micoko iho na bete ni cia metaga kanya mugatumie nenda giciringi 400 ngimwira ndina ciringi 100 kumuhenia uguo na itheru njirare ngioya ndoya ri ngikira ndo ire njikirite kwanja ngioka nayo na mugathe ndari naguo warege na hindo na ka judio dekirite udakinya Nairobi no nda hijack indo ni cia thino aria mothe acha ni ndimoi mare party ya gays ndamoi na mamenyire ati one of my friend otikana kero ngai by the way ndio mathi no cio ni meko guto no amarugire kana into rura ndathire TZ na matikire mangi ni okay kwibi riu ni ndathiga nguthie mucii ndakoria mamuto mahoini hindi ngeino kana thekora muto mahoini ndathie kora ni ari kinya kuhoya
kinya gate ngigwa pana ndingĩngĩra na nguo ĩno ngĩremwo na ngĩremwo so brother wakinya na gĩmwe ndĩrenda mabuto jaji gĩkanjũ gĩkĩ ngĩre na nguo cia kawaida rĩu nguo ĩrĩa ngĩkauja ngĩmĩkĩraga paper ngĩthikia nyũmba ndaiga nyũmba rĩ the following day ngĩũra ngĩtiga mbetera na nguo na mũgathi ndatiga rĩ nĩngĩthiĩ nake mama akĩũrĩra pastor thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndoka na nguo na mbete nake akĩmwĩra ũcirĩe kanitha magĩthiĩ makĩhinga thikũ 4 mahinga thikũ 4 rĩ rĩu hau nĩho thikũ ya kana marĩkio nĩguo mathire gũcina nguo ĩrĩa mathi gũcina rĩu nĩ kwĩrwo nderagwo I was not there nĩ kwĩrwo nderagwo nguo ĩrĩa atĩ matĩra nguo wĩkĩndwo itĩrĩo maguta matawa no kũmunda kĩmundaga ndĩahĩire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ya Pastor Sarah maracire mena mama nĩho tũthathaũrĩra hau ndĩamundaga mekĩra mahuti hĩndĩ ya mundire rĩ kĩambia gũthiũra ta nyoka yathiũra ta nyoka mbete ĩrĩa yarũgaga igũrũ ĩgacoka thĩ na gũtuĩka no yakĩhĩire na mahoya rĩu nguo yahĩa rĩ na niĩ kũrĩa rĩ ndingĩambia gũthaa rĩu nani ndacoka Nairobi nani ngiuga rĩu nĩ ndĩrenda kũjoin Illuminati because I need my own money now ndikũhota gũtegemeera mũndũ rĩngĩ rĩu nĩguo ndathire mũndũ wa kũjoin ũyũ akũndeithia kũjoin akĩnjĩra atĩrĩrĩ Illuminati hĩndĩ ĩyo Illuminati twathi nake akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre 366 bado arĩngĩ ũmũtũmĩre 666 666 na 666 tũmenyaga nĩ rũri rwa ngoma koguo enda wa accomplish okay rĩu ndathiĩ ndĩ na mbia M-Pesa ngĩthiĩ gũtũma rĩ ndakinyĩte M-Pesa rĩ no hĩndĩ ĩyo Nairobi mamu takĩora thimũ akĩnjĩra nĩ kwathiĩ no athiĩ gũtũmĩra mbeca no thimũ ndarĩ atĩ ũndũ ndamerire ngĩcoka nyũmba ngira mwana kĩhatĩka nake mamu tũramenya maũndũ marĩa ndĩreka ndĩameneke mũneka nĩguo nĩ shida yako kwa raha zako nĩguo anjĩrire but ngĩkorwo ngiuria kĩra mamu tũmenyaga maũndũ marĩa ndĩreka no arĩ mũhoyu mũno rĩu kumania na hau mũndũ ũcio ngĩmanda na mbeca kũrĩa ngwĩrĩgĩrĩire tukĩrĩa na tũcemanie taũni rĩu harĩa twathire akĩnjĩra gũtwara kanitha ya ndwarire rĩ agũtwara kanitha yake ya Illuminati ya ngoma ngĩthiĩ tũgĩkora queen ũcio kũu na rĩu kanitha ya ngoma ĩ Nairobi ĩroko Nairobi andũ arari ũtĩo tuigua atĩ Ngai Mombatha ti kũndũ gũtarĩ athire akĩthiĩ atũkĩra kanitha ũcio ngĩra kanitha ũcio rĩ queen ũcio twakorire hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnyambia kũnjĩka da David kũjoni ngĩmera atarĩ yakũria we waingĩra he saini ciakũ nĩ ũguo nĩ kwa ngoma tondũ kwa Ngai no ũkĩre mũndũ makuma komenjaga okay kwĩna andũ kwarĩ na andũ marĩ kũ of which ndũngĩmenya because there is another spirit okay andũ acio we nĩ ũramona na maitho make kũrona andũ menjaga we ũrona andũ menjaga but ndũngĩmenya no maitho make mwĩrĩ ũrona andũ menjaga no na warora mekumera na mena haya mareciria mena nguo kana marutirwo nĩ kĩroho rĩu nĩ spirits ciao they know no menya menjaga koguo no tũkone Pastor Sarah atĩ tuigua atĩ mũndũ angaithia akĩhuta koguo nĩguo ũguo nĩ maũndũ macio nĩ mama because ũguo nĩguo tũingĩrire tũgĩthiĩ nginya harĩa mbere na twĩngĩre na kĩriba one step atĩ ũguo nĩ kũrĩa ũrĩagwo magakũrĩa nyama because nĩ marĩaga nyama cia andũ Jesu narĩa kũre nĩ ndũgũ mũno atĩrĩrĩ we ũkĩingĩra waingĩra na kĩhuta atĩ na kĩriba ũingĩra ũguo nake kĩthutha because ĩyo nĩyo mira yao na harĩa ũrakinya it's a red carpet rĩu harĩa mũragera na wahithania makinya one step behind na mũndũ akĩingĩ nĩ amba kũhe mawaitha rĩu thia kũhe mawaitha nĩ ũrĩa wa gwĩta no rĩu no we tondũ mũgeni no ngigwa rĩ ndũĩ no mũndũ wa kũu angĩ make one mistake nĩ kũrĩo arĩyao rĩu no wathiĩ mwamwĩra we nĩ ũkuona nĩ ũkũmũkuona maitho kwa maitho kana arakwarĩria wĩhũrĩte rĩu tũgũthiĩ hara warũrũke nĩgetha rĩu anjĩria atĩrĩrĩ rĩu wekora othe ngũkwĩra ngũkũhe ngari nyũmba bũrũri iria ũrenda na milioni 2 njoke ũrĩhĩrwo airport ciothe Kenya thĩ ng'ima no ũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda ngĩkĩona ũhoro nĩ mwega ũyũ rĩu niĩ akĩnjĩra one kũruta igongona namba
imwe igiri ya gatatu ni oturumaga ndwe kana mamu wanyu gukua kana ni baba wanyu either brother kana sister but akorwe wa nyumba yanyu na yari ni kugwa thakame uri kugucio thakame onywe ngirathi taboti gwitikira wona warumira mawaitha maya umwe thini wa family yanyu hari ari ni kugwa koguo ni kumuraga we uramuraga ndimurage warumira mawaitha uri ukwirwo wike kana uri ukwirwo uge wona agwa manywe thakame ni na benywe makimigucie mamigucie moka nayo ingirathi moka nayo ingirathi we wambe unywe nywe ngirathi na kiacoke anywe na kianywe ngirathi ndu agents hiya na acio mani ati aigwa thakame ni njega o mweri ukaruta igongona na wewe gwaterekere urenda ati utonga wako ni wanjirire ndiwetagirire ndina umiriru na ukijira ndona mathina ngurehere muthengi gwitaga baba tondu niguo wonire ni wega kireke ngwaririe nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turagoro uguo na ni ndure ngiugagia ngatho ngoro ikenete nie na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete baba wanjirire ni utonga wakwa nie ngaturagia marunga kuhoya handu haneana mundu witu nigetha ndiwigwatire muno ndukanireke he atiriri okay tuthii na mbere ru ajira uguo ri ndaigire thauti ya njira stop ndorire ihenya ngiura ihenya na ngithi ru ndenda ndorire ru kuria ndathire roka kuria ndaikara ru ngiama kiambi gubuatirira kiambi gutumagirwo message ngiro we manya no witu no thakane kwa tugukura atiriri na riu ndukuhingirio mirango asa you know ndufosagwo ndufosagwo tondu we ni urenda kiria urenda wenda fame wenda ki okay na runo ni ndaikira Illuminati na Illuminati ko yake ni akuruta magogona kona 3 groups kwa brotherhood brotherhood ni akwendia soul yaku nduta hiyo kona no wendie kothi yaku umenderi na Freemasons Freemasons no ni akuruta magogona no matiruta muthenya umwe na Illuminati marutaga Thursday hiya Illuminati marutaga ri Friday na hedu no na ni ati ndagira kinya hedi ngaikira ati wiki kititwa 50 transport yaudhi kanitha tegudhi kanitha ko kwao transport ya 50 nuko gore ne hara kare ko yiro wina tuga for example rakira waikara ruga kana ikara githurai 50 no keninira para ukira gari magutokiri na gari no duka drive ogithie we drive ndugakuo we drive mwathani kumbe ntuka rwani ni ndare kana ne mabinya gufuatagirira gatumuro message kirona wa wathakana ukura tukakura tondu ngia no drive rate thiri ciao because ndathire kwirithia mumu tatriri ini ndara tathite kwa ngoma ndia kwa na ara tani guthiura thiite haja ni gwatirithie na ni ndathie kumwirithia ugu ndimane kura tandira aje tia kujana kwa tarata ni kuora nyama ni kwa ndari makiambe gufuata ru mundu mwa we Nigeria kinjira we ni ukuranga kura wale ya utu join na menya kwa nyuko na mutumia na gicicio kia ngoma oretwo muhoi muno ndu ni mamituraru to no hoya akadigithukania na ruga ni mundu wa ngoma rakwa kwi mundu na gicicio kia ngoma handu acokie ngatho kwina mundu wa agent wa arakwira ni guticara guthi kwa nyuko na muhoi wa ngoma no hindu urenda uthie kwa ngoma andu anaoka ni matwendagiria guoya ri leo buri hindu ni kido November orete 2017 niga ni mturio ni onogetie gold rate ni sisi andu agoma yasha weke joke musi githie nginya muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wiki githira no wiki githia ikari gari
kurathi atia ndi ndirora ikine ya guthemwa ya keri kigutha ntari drathi hatu tuge Sunday ya wiki ya keri ri akijura atiriri nguthi kanitha ngasha jiguthi wina madogothi agithi na agikoma na mimi twakiaria na agithi sisi tako no atigire kwa kiharitia getha na kethi kanitha to gutu ithathuria kanitha ni nditoro kigwa rubaro raina thini wako rwimbo rukina rwimbo na itoi ngigora kuri rumire bagasa taifi kuna makaramu giandika rwimbo ruliku ureke matuthi kanitha ayo tugithie rugithi ndeta kuonoka au reference yako ikiambiriria hau and reference yako ikiambiriria hau ni ndi ndacoka ringi gikorwo ndatigithukania are connection ciao no sikuhuragira thimu gicenji kinya namba account ciao cia ngihinga so the communication yako ikiharaka yatumika ni mwathani hando arithie makari manene ndigire ciana ciakwa thina ai kaboka njira hana orogu atiriri Pastor Sarah niguo kahura ni he maundu makwa magite daina kina kana story nyingi sure koguo kwa ngoma okay ti kuhutha uguo andu meciragia na ona mundu kuma kuu ri to uguo kahura tondu ni maita maingi riria ndirahoera mundu ri Ngai anjaragiria na maandiko of which is ni real kiugo ni real tondu mutumia uyu kana nyina wa Ndicuri ona kanjira mathina ma Ndicũ Ngai aheaga na kiugo he kiugo Ngai anjaririe kithiini wikuria kiambiriria uhoro wa mundu gwitwo Nuhu tondu Ngai amwiririe atiriri njakira thabina tondu we ni wenyonete muthingu thiini wa andu aya othe na wona yari kari ni gakuhonokia ni honokie ciana ciaku koguo nie nyina wa Njeri ri okire ri ndamwiri nyina wa Njeri menyerera thabina iria wakite thiini waku tondu iria wakite igukuhonokia ciana ciaku na ikuhonokie we mwene na ihonokie nginya muthuri waku amen tondu Ngai arenda thabina umenyerera thabina tondu maandiko maugaga ati Ngai akira Nuhu akathabina yarika ndigakuhonokia na ihonokie ciana ciaku koguo riria ndehire rugano rwa Ndicũ ndamwĩria ati thabina yaku iria wakite ri ni kuhonokia Ndicũ amen tondu ni thabina farm na ni thabina itanginaina koguo riria twambiirie kuhoya ni ndari na witikio na ngikira mutumia ucio karingi na hinya ngamwira Ndicũ tu wakwa ngoma na he kiugo kiaragia thiini kuria Samueli wa mbere 5 kiaragia uhoro wa Afilisti uria matahire ithanduku ria matha mathani koguo ria mutumia uyu okaga hari ni kaingi tondu ndatiraga ri ari wa hakuhi muno nani ndamwiraga Ndicũ ri ithanduku ria mathani na ni mahitetie ni gutaha ithanduku ria mathani tondu kiugo kia Ngai kiuga Ngai ari thiini wa ithanduku ririku riu ithanduku riu riu ria twanyitanaga moko tukihoya ri he ciugo ndarekagiriria nderaga mwathani Ndicũ to Ndicũ ni ithanduku riaku ria mathani na we thiini wake koguo kuu ari kwage thayo Ngai icio cinaine uthamaki ucio winaine na ogwe ni turenda Ndicũ mukembe kumu claim back riu ni ndakiraimaga Ndicũ na kiugo ndakiraimaga Ndicũ na kiugo ngera mwathani kiugo kirauga ati ithanduku ria mathani wari thiini wario urauga tugwakire thabina yarika ituhonokie na honokie ciana koguo thabina ria mutumia wakite reke honokie Ndicũ amen na Ndicũ okire na kanjono imire nayo Tanzania ino muthenya ungi yora riria mwaturwo kumicina kana riria we wareheirwo drama yari atia kanju wona yokari ni ndirikanaga wega muno ndari mucii ona ndiari thie kanitha that time tondu gutere muthenya wa tungata riria magu wahurire ri akinjira Ndicũ ni arokire na nguo na kanju ngimwira ndukagerie gucingiria nyumba tondu nginya thiini wa nguo icio hena mbete na hena mugathi
ucigeja tondu he uria riritu oke eke na riu ona akinya nja ya kwao ri uthamaki wakwa ngoma wainainio ona ndangitonya na nguo iriku iyo koguo nguo iyo umiigeja wamiga nja ri ukamindehera kanitha-ini na wamindehera umenye twathikirie mathiku cigana thikũ inya tondu ndingihota kuruta igongona itehingite koguo twahingire thikũ inya ya kana ri ithaa ria thaa kenda ri ngiuma kanitha witu uria wakitwo handu he hau gututigitie ri ngimwira ni tume nja mutungati ndarutaga igongona mwene indo atari ho ndukawe ni vituko wagika ngimwira ni tume nja kenda cio tuko kenda ru rucini ni guka gukenda 10 tondu twahiho ria thaa kenda na twathukagio thamaki ucio wothe ngioya nguo tukiuma hau nja stofu yari kuu kanitha-ini kia maguta ngimeitiriria ndameitiriria ri ndahura kibiriti nigetha njine nguo iria ri ikiaga gwakana na niwe maguta mahuragia mwaki oro rimwe hai ngira mamu Alice ngimwira atiri hai muga gutiri ngoma riu wirore ona mundu ungi no acitwo kwa na mai witiririe ngimwira atiri kana stofu ino ni mai ngirite akinjira ihi pastor kirigi tukoretwo guku thiku inya na ni turekerie maguta ngimwira rehe nginya ndabi icio ciothe twikire kundu kuriku guku ngimundia nguo iria ningi kia gwika atia wakana nguo iyo ndahurie kibiriti maita matatu ngirora manyeki maria momu hau na maratathi ma naironi ngigirira ngimundia nyeki iyo ikimunda nguo ndina muda no ndamundia nyeki ni ekatia ni ya muda haria nguo iria riu irahia ri handu hakuhe ni gwikujanja gwika atia aja kwirol ta nyoka gira mamu Alice ngimwira atiriri andu mauga gutiri ngoma ona riu thamaki uria ratonyetio thiini wa murugu atha nguo ni yaheire thutha wa guikara ta nuthuitha ona yekunja ri ni yacokire ikihia tondu ni twamitiririe matharara macio mothe na mahuti ma menyori no gutiari kuhuthu kahura gitu tondu bete thiini ya rugire iguru igicoka thi igicoka iguru ringi igicoka thi kututie uthia tukiguraga indo na kuhuria barabara tuoka twikirite kana kuoya kindu ro uguo ukona mwana ni akanyamu na ndunamuria kanyamu akawaruta kukana ni agura na ni ekira mwiri wake na ndu ikuria rutiri bete ya sokari gira Ngai tore turaga muoyo ni njui ni unjiguite kuona ni rutite ndico kuria kuriku no kamurehe muci ona ri mwathani witikire tu gucina uthamaki uyu no ri uthamaki uyu kuhia ukoro ni guora he nginya thiini wa ndico oke ndico waku koguo bibtere ndarugire ringi ikihia othuru nona ni gacuma ndi kuhia ithire tondu nguo ya hia ri giatukire tari ki plastic kia hia ri gikara ki meltete hari ugu tari ki plastic mwasina na no ri gikuo gi ifati gukorwo igithegethege gia kimuhu koguo ya handie tari kinairo ni mweka atia mwasina riu rigoreria mamu Alice ngimwira atiriri no bete ifati gutwarwo ruwi tondu riu ri nyamu ta ici cia cuma ri itihiaga ifati gutwarwo ruwi cio ya gutwarwo ruwi nigetha riu roho ucio gaika atia ugathi na mai twahoya ri hindi ndico arakura ni okire kanitha-ini ri Ngai ahete kiugo tuku kiria ngoka kurutana riu koguo Ngai aharagiriria mundu wake utuku ndahetwo kiugo githini wa ibuku ria Isaia 1 haria muhari wa 10 kiraria atiriri ati ukai tucire ona mehia manyu me matune ta karaku tamiriaga karaku ndico agikoro ni ndingira agikara haria kona-ini no ni ri ndirenda kumuonia he undu njui kana undu ngomuribuke mwana uyu ore ndirenda koguo ni ndahinyiririe muno ngira Ngai undeithie nguhunjia kiugo giki na nigetha mwana uria umuthi agwitikire ngimwira ndirona mehia maku me matune fiu na me maingi no kona totangirekeru Ngai arauga ukamucire na ti handu hangi muracirira ni guku itanarikia kiugo ndicugire ni mutane kondu wothe ndenda kuhonoka uguo na ndiarikirie kiugo
tondu muoyo wake Ngai ari ready kuthara hau niho ndahoire Ndicu kumuhoera ngira nyina tutirikitie kuruta igongona nituguthikire maringi tondu yarabatara deliverance ikike o ta uria kwahotekeka nigetha kiria na reithio kiria na nyuithio mitwa na hitithio tumikanjire kundu kuriku kundu guku koguo ni twathire na mbere na mahoya ona ahonoka ni twacokire kirima ringi kwira Ngai ni thengio na tukihoya koguo kwa hinda riria akoretwo honoki-ini ri nie nike njuge ni nyonete Ngai munene tondu ni gukoretwo gugikika deliverance ya magegania na makiria gukagia na maciaro ma youth thini wa nyumba ya Ngai Etago Ngai Ngai munene Ngai uria turaga tene na tene tona cio ndona ndege citu nikire cirinekira hihi we wita muhunjia kuringana na maundu maria waiguire urio mutwanite na Ndicu maria wone toro ni maingi na tumukuithagia mirigo maingi muno muno mukaga toro na nini njiraga ugikana aikoro kiria wanyita na mahoya niguo ugacoka ona mahoya because the only thing to maintain a blessing which you get via prayer is only a prayer sure aiko wegwatira Ngai na mahoya no nginya ucoke maruini wire Ngai ni thengi no tore na mahoya macio because when you don't do it the enemy onaga mwanya agakora we no weiganirire riu goda kwa daika imwe tu hari muciari we haria niguo utamakaga niguo igurigie ore mwana wake kuria arathie oka Ndicu nenjeria ati we ria atumiragira mamu mbeca mumone ara gakuhuthira ndi ndamwirite ndarire mamu wao hende twathuthuririe tukimenya maundu maria Ndicu arekari na tiwe watumburiire ne thuru roho mutheru ngimwira Ndicu maundu maria areka timira na mbeca ciake ni tharu na ngimuthomera maandiko mari thini ibuku ria kiambiriria 18 nginya chapter 19 yaragia horo wa Sodom na Gomora uria Ngai arakarire riria akorire andu magika arume kwa arume magika maundu maria matagirire Ngai akirakara nyitirie Sodom na Gomora mwaki no ndu mwe kahura ndirutite kuma hindi ya Ndicu na kana kuma hindi ya Ngai ajitirie ati Ibrahimu riria arikanire na Ngai kana ria Ngai amwitire ria akimwira Ngai akimwira nie ni haririirie gwitirie Sodom na Gomora mwaki ni tondu wa waganu uri uriku Ibrahimu oririe atiriri Mwathani kwi hindi ungeninaniria aria thingu na aria ganu undu umwe Ngai akimwira aca akimwira kungioneka andu 50 no ukuhonokia akiuga akimutaria akimwira kungioneka andu 5 akiuga no honokie Ibrahimu arugamire ithenya-ini ni tondu wa muru wa nyina Loti na kiugo kia Ngai kiugaga ati Ngai akiigua Ibrahimu agithara Loti na mutumia wake tigani haria mutumia wake agarurukire agituka higa ria cumbi koguo ni ndirutite atiriri kurugama ithenya-ini ni tondu wa mundu urora kurugama ithenya-ini ni tondu wa muci urora tondu koro ndi arugamire ithenya-ini kahura bitu ni ndio Ndicu kuria ngire muthenya wa muthi ndio muci ucio wa mamu wa Ndicu ungiri atia koguo ngira Mwathani ndeithia ona korwo gukuonekeri Mwathani wigue tha ona muthi ni decrete ngera Ngai o toria mundu gwitwo Ndicu arakurirwo ku kwina nake kwina iritu ona korwo ni matwikite addicted maundu-ini macio kiugo kia Ngai kiugaga ati nao Aisiraeli makirira Ngai be bururi wa kombo Ngai agiteka kumarumburia tondu igwire kiriro kiao muthenya wa muthi kahura ona korwo ni mareka maundu macio magana gutingiaga mararira Ngai amahonoki gutingiaga mararira Ngai amakure koguo ri ngiaria na ciugo ni njugi atiriri ati Ngai kiriro kiu kiacio marahinyiririo kiacio maraherithio giacio mareko maundu macio tondu Ndicu tiwe wendete gwika ni gwikora ekoriria tonyetio thiini wamo Ngai eridi kuigua kiriro kia wa amahonoki koguo ri acio mararira acio maracaya ona korwo no itaru ni mihitwa mehitithagia na makiro matikarume kuo koguo mundu ni aturaga kuria ni undu wa guoya tondu ni erigo wona wauma no tugakuraga no ni araririra Ngai atiriri Mwathani ungikanduta guku ni gagucokeria ngatho kiriro kiu
Ngai nyakiguite na nikio turugamite twindungata nigetha na igito thaithe Ngai makuru marute bururi-ini wa Kombo moke nigetha matungatire Ngai chance yeho ihinda riho tondu Ngai witu ni athuire gikuo kia mundu muhia Kathia mwanya muno Pastor Sarah tugucoka gwaku Disho tuko tukinikiria nake uturi atiriri kana waririe mundu ucio hi ne ndingi muno watigire waririe no anjirie ati no wende kwira aciari ati ugikana reherwo kindu ni mwana abo thuthurie menye kure mwana ucio rutaga ndungega kwi mundu kinyite muthia kuri mundu yana kuruhana ihoro igi gayism kana kwi mundu thini wa homosexuality na ni arigwo ndemeno ari na andu ingi muno ni mariririe kuma no andu ni marigwo ne atia na ithui no mekire tungika Pastor no tumahoire no mahoya utwire hinya wa mahoya hari ugukinyitie na niga tuko tukinikiria ni haria nginyite ngiuga ndikinyite ni undu wa hinya wa mundu kana uhoti wakwa no indi ni hinya wa Ngai na mahoya maria tuhoyaga kana ahoyagirwo ni ndugatere nyitagirira ni uri ngenda kwira mwanake wi hau kana muiretu aiko na me anwathia na andu matagirire kabotige tene ni tene to na andu menyaga ukiingira ni gwikora wikoraga tondu ringi mundu athia kahenio na mbeca na kindu kirani na yuthi ni tamaa ni eratuma andu mathire na yuthi muno mwana tawaku ni agia ngari ndu ikura ararutire na nyoda kuya ngari te ugathioka ne utara maundu ni matagirire na muturu waku kagaruruka uri mote kumenya uguo tatigai tamaa ya indo etera hinda ria Ngai ni ro riagirire amen atiriri wanjirie ati mbeca ni cituma mundu agaruruke sure hindi ria watwaritwo kure kwa Illuminati tondu mai kuragira mbeca nyingi no tonga muingi no tugine hinya wa mahoya wa mugaruri gitu Pastor tondu aiko wakirwo milioni 2 na ngari na maundu mega na no akigo transport irakiho 50 uguthie o wiki no kuna ndiru kuna maundu mau tareke ngwire kahura ihinda riu ndiri ritu muno tondu hindi mami wao ari na thina ndingiconoka ngiuga uguo thina uria wakinyaga handu ati no mararire riu ndenda kuonia mwiroreri witu atiriri hindi ni gukorwo na thina muingi muno Saitani arekagiriri nigetha wambirie kwamukira kinya murugo kana mwarigu areka ati aragutumira ni kwari weru mutumia ucio agirire murito muno no ngimwira tori Ngai aturaga muno ti cia ndico ciguguteithia na ndukuri icio okorwo twihokete Ngai ndakareka murarire amen kana mutindire amen tondu wona waria mbeca cia ndico kigongona giki kiraria thiini wake oma gitiguthira to no tuga connected tondu no atuika connect na ni wake ni uri mbeca iriku ni mbeca ici koguo ni ngwenda ona wire ndico kuhurira thimu umwire ndukwenda uteithio wake na ndukwenda mbeca ciake nigetha mwana ucio one ta wa mugaruruka none ona ngigeria muno ndari kundu akarehe indo ciake koguo ngwenda kwariria aciari ndimere atiriri ti mbeca ciothe mundu onoko ni kugerera weru ndira kamera weru ndukuraga mundu thina ndukuraga mundu ng'aragu ndikuraga mundu na handu horekererie mwana waku athiaga kwire na kuu agigwethera na mwethere uretha ti mwega ri ndwihoke Ngai umuthi uko ni kurario ni kuranyuo ni marehumba wega ni tondu wa Ngai ri uturaga muoyo amen ono lagi kahura na taru mwana athia kona ringi kome na thina na kona yes nimekurarira kana kindu kigekona aca no thire njikiona nigetha nyone mbeca oy ta mwana ke ndirariria wi hau oy kona yes adorathi no megutwara irimaini utakuhota kwiruta tafadhali tugatuma mamu anyuarire mami twarire mwaka mugima ature arira ni undu wakwa uguo wendu kareke mamu anyuarire uti undu muruta gutuma muciari waku acai Disho kuri na andu magira kwani nawe na twamerire nginya hindi yo ingi ati we uhoro wa gayism na uhoro wa homosexuality no akiumire na muhunjio waku ne confirm uguo hihi no umahe namba yaku ya thimu okay ukenda kwaraniria nani no arani nani kutuka 0711 176 822 0711 176 822 amen Pastor Sarah ekatuge ihinda ria kinyanira nituko tukena mako pilot na drama hi hakime ukoto hujire tondu amen ni kuri Ngai matuini na ne atuma uikinya kundu guku na ngakiwatha Ngai no ro tungatite Henry Ngai wa mwa kurathima gwikira gutongorie na makiria mothe akuhotanire na areke ukuhotanira akuhithe kuma kuri thu ciaku and may he frustrate your enemies
friends aria matendaga wira wa Ngai ukorwo githii na mbere hihi he mundu ngira kwaranĩria nawe no muhe namba yaku ya thimu. Okay, mwiroreri wa Gikuyu TV nĩ ngwenda gũkũrekereria namba yakwa ũndũ ũngĩnyita nĩgetha tũteithanie kĩmahoya, tũteithanie thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 565 876 0718 565 876. Iyo niyo namba yakwa na wahura iyo ni time. Amen. Yeah. Kwa kanya kagi na kanya gaki ndamenya wagakioneka na kwa kianira murori mahinda-inĩ mangĩ nĩgetha akĩgũkorwo akĩigua nginya kiugo kĩu na tondũ arĩa metanĩti na Ngai twendaga kũmahe kanya nĩgetha makorwo makĩambaria rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Ngũa mwa mũrathime mwagĩcoka kũrĩa mũciĩ Henry mũkorwo mũkĩgeithia mũciari wanyu na mũmwĩre tũthiĩ na mbere gũkĩhoyanĩra no ũnjĩtĩkĩrie tu ngagĩthiĩ kũhũrwo ngeithie ashirika othe a Life Vision Freedom Ministry na Boi Chiarede witũ wa Mwacuri na yuthi ya John na Mũtugi othe mageithĩkana Ngai wa muoyo marathi. Amen. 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 Ona rĩrĩ maranjĩrĩte gũkahũra tondũ nĩ makenagio nĩ mami wao. Amen. Na kahũra twĩna branches nyingĩ onokorwo ndigũcigweta ciothe no harĩa hothe Life Vision ĩrĩ na atungatĩri arĩa me rungu rwakwa na tũtungataga nao Pastor Ng'ang'a, Pastor Ruse na Pastor John harĩa Mang'u. Ngai amarathime na Pastor Njoroge haha Ruiru. Ũguo Ngai amarathime mũno na tũnyitanĩre wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai na andũ me kĩndũ kĩmwe nĩ matũragia na acirika akwa othe nĩ ndamageithia. Amen. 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 Ngai mwa mũrathime na mwĩkega na tore na inyuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe na twana twakwa na tuothe tũkwĩrorera nĩ ndatũgeithia ciothe aothe akĩroho tuothe Ngai mwa mũrathime na mwĩkega mwĩrwo komode hau no tũgĩkĩra gaturumo nĩ amu kiumia gĩũkĩte tũgakorwo twĩna Henry Ndicũ nĩ amu twakorwo tũkĩigua ũrĩa Ngai ekĩte na ũguo nĩguo Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agacoka akamũgarũra agatiganĩria ũtonga ũrĩa onete na maitho make mbeca nyingĩ iria onete hĩndĩ ĩrĩa akorwo agĩkuruhania na maũndũ ma kwa ngoma akiuga kaba gũtungatĩra Ngai nĩ amu mwana wa Ngai nĩ ũrĩ umithio na rĩrĩa acagũrire nake nĩ magakĩona ũrĩa aiganĩire nĩ amu Ngai nĩ acokete akamũhumba riri na makĩria mothe akahe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ndiramenya wewe wĩhokete ũtokorwo wĩhokete mwana waku kaba kwĩhoka Ngai nĩguo Bishop Elizabeth Kuria mena Evangelist Mary Hagi makoma kĩnjĩra kahora wĩhoke Ngai ũtige na thĩna na mwahoka indo cia thĩ no cirĩ gũcũngĩrĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. Niĩ nĩtagwo mũrũ wa Ngũi na kahora tuma thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko he mũthuri wanjĩrĩte ndũkae kumĩra ũtangeithĩtie na ndĩrona mwerekeri witũ gwĩtwo Alvin mena njamba ĩngĩ gwĩtwo Joseph oro hamwe na Ibrahim Mushiri makĩnjĩra tũkorwo tũkĩnĩkĩria no mũthuri ũcio akorwo agĩtwo Bwana Gathu mena Bwana Kĩhonge a housing akũrĩa mwana wa Heritage Housing Cooperative Society kũrĩa mwana wa Mang'u House kũrĩa mwana wa Thika. Ngai mwa mũrathime o harĩa wothe mũrũ na wakorwo gĩtũrĩra Ngai mwa mũrathime na gwĩke wega. Tũhutĩrie Ibrahim tũhutĩrie rwĩmbo rwa mũrangĩri atĩ ici nyama ndikũrĩa ona cianora nĩ amu nĩ ndikwenjera gĩthima nĩgetha ngorwo ngĩtonga kaba Ngai ũnyenjere gĩthima na wona gĩthima gĩaku wanyenjera wona wakea andũ aku matũre makĩnyuĩrĩre kũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondo rangĩri marutaga wĩra wa tũhũ njĩtagwo Mũrũ wa Ngũi na kahora ũũ nĩ kwa Gikuyu TV mũrũ wa Mũikũ mũthenya wa kiumia we wĩna wĩra waku na twakorwo tũkĩigua. Ngai mwa kũrathime na gwĩkega makĩria mothe tũkwendete. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you.